Kirafu kia Gor Mahia ni kiremereirwo kuruirira gikombe gia Super Cup mwaka uyu na oroho kuru ni mweke wa guthaka ngucanio ya kiurata na kirafu kia Everton thutha wa kuhurwo na kurutwo mbitikaine icio ni kirafu kia Mbao FC kuma bururi-ini wa Tanzania. Mbao marumirie njorua icio cia ligi ya gabira guku bururi-ini na mbao 4-3 mikwanjo-ini ya penalty thutha wa irabu ici ciari kuma kabati ya mbao 1-1 ndagika-ini 90. Gor Mahia nio mahotire gikombe giki kimera githiru thutha wa kuhota kirabu gia Simba SC na makigia na mweke wa gucera Ngeretha guthaka ngucanio ya kiurata na kirabu kia Everton. Leopards had enough men. Kugena kuwa kirabu kia AFC Leopards giakorwo gikionio ngangambũ tene kirabu gia Simba SC kiharo-ini oro kiu thutha wa konorwo na mbao 2-1 ngucanio-ini yao ya mbere. Simba aria makorirwo magikinya faino-ini ya ngucanio ici kimera githiru monanirio gikiro kia iguru kia mubira mugaru na arunao AFC Leopards aria makoretwo magumirwo ni mathina kihiri nginya ligi-ini ya guku bururi-ini ya KPL. Riu kihitahitano kinene kiri hari irabu ici iria cingirite gikiro-ini gia semi-final o kirabu gikirwira mweke wa guikia ngono ngogeno iria yukaga na kimanjika gia ciringi milioni 3. And Aziz, the first touch of the ball, of course, was just something that hit onto him. But the will get the advantage. Kiribotera metha mathako ya Kameme TV getwo Shohi wa Ithe Fethi. Usually takes her